Jaba. Oyo. Nidakinya. Karibu. Na dono la koyo wothe. Darora guku wothe ri. He. Guku niku mugudai da niku. Niku guku. Niku guku. Guku niku mugudai da. Uda koyo wothe ri. Niguo wagucereria. Uria njukigucagiririo ni ihwa ri. Nie na ni ndagucereririo ni uda koyo wothe. Karibu sana. Asante sana. Yee. Muroneri wa Kameme TV muthenya wa muthi ni wa mwanya ni muthenya twagucererio ni ihwa rega twagucererio ni miti miega ni uraigwa nyoni ikigamba guku mugundo wa Eden ri urio guku ni county ya Murang'a ni kuni muremi digital nyumagarite muthenya wa muthi ngunyite ugeni twina muthuri haha wira wake awajirie tene na no arathi na mbere tondu guku ni arona kiune kioneki darora ri ona uria ndiraigwa ona bicere ndirari nayo ri ai dono muthenya muthenya yacenjia dona titheru ni kuri paradise guku thi e guku green oasis kwita go green oasis plant center green oasis plant center tabio magaithie umere we wiu na ria turuga ni macharia wa green oasis ri turaririo horo wau nie jitago macharia wa green oasis na wira wa kuria munene ni wira kudiru no horo wa miti miti ya mitheba yothe mahua herbal plants, indoor plants, mitheba ya matunda, mitheba yothe, makorovia. Tuwe tumenye, wedowe wina munene wa kwetha miti kana mimera ri. Waumanire na kutondu, nie jugaga, nie ndendire wira uyu, nigukorwo he mundu ndarorire ngiona hi uria areka ri, hi ni aragucereria. Niki gia kugucereria we, andu aria angi magithie gwetha mawira ma wabici-ini, we ugire gwetha wira waku miti-ini. Nida ugire gwetha wira kwa miti-ini na ndambiririe ndi munini ndioke mwana kinini ndambiririe wira wa miti ona my father baba moji ari onake ni endete miti muno ni ahandite miti miingi na ngwiciria hau niho hatumi ona ninye nyende miti kiigua wendo uria ni urakuigua wendo ucio ni uragucereria uguo kana kangari uria twiraga ugakunyaga utayo ukunyaga ta ngari we nawe ugire ugukunya no miti-ini na nie ndaugire ngukunywa ta tawa uguo wendo wendo ni wa tene ona ndi munini tugithie na maitu na njira twahitanagia maita maingi muno tondu ndie ndao tiga muti ndona kamuti no kumunya ndakua karatathi ka naironi ngamunya tumite tuothe ngikira karatathi ni kau ngathie kuhanda we wakiro wa mwanya tondu amwe itu ri mathiaga makirogotaga bota makionaga buru ti barai-ini makionaga ki we warogotaga indo iria uramenya no aria marogotaga buru ti na tumikebe barai-ini ri ungimuria kuria matutwarire muthenya umuthi ri matingimenya we ni urona haria miti wekire uri nie ni ndiona handu haria miti kuria ndaumire ri ndonganagia miti ri na ndonganagia miti ri muoyo ngathie kuhanda ni getha ndienda unenehe utuike kindu githaka kana kindu turionaga kindu giguthondeka riera kuri andu muthenya umuthi matari mehandira muti na uririkane riria wahandire muti waku wa mbere muti wakwa wa mbere ngwiciria ndahandire hindi wa miaka teno uguo miaka ina nirio wahandire muti wa mbere nirio ndiririkanaga ndonaga ndahandaga tumiti tumahua ngakahura mahua ngihandaga mundu utari wehandira muti ri ta mwaririe tutaingirite nginya tabarira-ini tumenye ni kiria turaririe muthenya wa umuthi ri ta mwire ni umithio uriku umanaga na uhandi wa miti na we uiguaga atia ukimenyaga ati muti muna neni ndahandire na muthenya wa umuthi ni urari matunda andu aria no njuria andu othe o mundu agie na wendi ucio wa kuhanda miti tondu miti niyo icenjagia riera na miti noyo turiaga niyo mimera iria turiaga niyo icenjagia riera koguo tutingitura thino tutari na miti thino ituragio ni miti nigetha igathondeka riera wakiuga miti niyo turiaga na nie hoe ndirarĩiraga kima na kana kanyama hau miti iroka nĩ rahakana hihi kau miti o mumera-ini kau miti o mumera-ini witagwo mbembe ucio no muti is a plant ni muti ni mumera ni mumera na mimera yothe tubatiĩ kũhanda kana nĩ mbembe kana nĩ mũtĩ wa gũthondeka wa kũrehe kĩĩruru harĩa ũraikara yothe no mĩtĩ hĩndĩ ĩno tũrarĩrĩria ũhoro wa rĩera bũrũri-inĩ na nĩ tũkoretwo na mwaka ũyũ wothe ndĩenda gũkorwo tũkĩdedicate tabarĩra ya kayũ ka mũrĩmi gũkorwo twambe tũrore maũndũ marĩa matũrigicĩirie tũcenjie rĩera rĩrĩa tũkoretwo tũgĩthũkia nĩgetha tũthondeke mĩtũrĩre itũ wanjĩra ona wĩna ũguũrio kuma nginya ibuku-inĩ itheru ĩĩ ũngĩthoma Genesis 128 yarĩ ti ũhoro wa mĩtĩ ngai atũheire mĩtĩ atĩ mahuti marĩa marĩ gũkũ thĩ nĩ cio irio citũ na nĩo ndaĩ wa itũ irio Genesis 128 nĩ arĩ ti atĩ irio nĩ cio irio na nĩo ndawa
twambe twarici irio mitire ya winayo guku mitino wamemenyeire ku mitire ndinayo guku ndina mitimithe ba meige na mitia ya indo plants na ndina mitheba ya matunda nie mitime ingire menyeire through the internet kugeria go search information na no thimu huthagira kana computer na muno muno thimu ni huthagira thimu muno thimu twina thimu njega thiku ici andu maragura thimu smartphone thimu twina smartphone na drama kamuno kuona andu aitume na andu aingime na smartphone no matirachi huthira uria yagireire marahuthira gutuma bisha ciao na maundu matarifata ya andu matinda magitumanira bisha hi na ni tare na umithio tare na uguni ni ndingiuria andu aitu uhuthira thimu iyo gutire kindu tare ina maundu mothe na ni ugucach information yeo na wakondu kiwe gucach information ni ukuria mundu uria oi uhoro wa gucach information na gutire information yo tangiona ya thimu ine yo tutathi tanginya hara he thimu ine ri andu aingi makoretwo magithie thukuru guthomera kothi cia mafuku cia guthie kwandikwo kothi cia tuge itari na undu uraigirania na undu wendete nowe utrainite kana uthiite ugathomera undu uria wendeire kothi ino wekire ni kuringiririo kana hihi ni kwaga mbeca cia ngire ugikirwo ai we thoma maya uramenya maurimi ni muramenya ni we kwiyendera kana ni kuringiririo nie ni nie kwiyendera tondu ona ndathie secondary andu aria angi magithura other sciences ngirigaca yakwa yari na mbemwe ni ndekire ngirigaca secondary na ndarikia secondary nda still nda apply ile college iguthomithia uhoro wa ngirigaca kuria gwitagwo Egerton University ugo no nginya weru hie githomo giaku kuringana changes uria kurathi gucenjetie wagweta hau hega muno uria kurathi gucenjetie na kinya mikarire itu nirathi icenjetie indi no tugikura twakuraga aingi makurire gicagi twakuraga kundu kwina miti kwina nyumba ciake twakwina miti no twacokire tugiuka Nairobi kundu uroka ukehingira kanyumba tuture no gukorora rucini wako mari rucini urokira I ukaigua ai ucio mwiri wako nduri sawa tondu kiri urahuthira nyumba ire ri indu kihingiire kwi mumera urona naguo tuguteithika ate mundu wawa tuguteithika atiriri ni njikite a lot of research ya uhoro wa riera ria nyumba na information iyo yothe ndutite intaneti-ini uria riera ria nyumba kuria tuikaraga kuria tuspendaga mathaa maria maingi riera riu rikoragwo riri polluted rikoragwo na chemicals nyingi ndu kuria turakoma kuria turakoma kuria turarira rather na rera na mwaki na still kuri na indo ire nyumba iyo tarangi uri hakitwo nyumba iyo carpets ire ire nyumba iyo refrigerator ciothe ni iraruta chemicals ire na chemicals iraruta petroleum based chemicals carpet guka tugacigucia tugacigucia imwe icio ta itagwo benzene na formaldehyde they are carcinogenic ni ire ha kansa koguo rera ria nyumba nio ndeciririe uria tungihota kucenjia rera riu na ngiambiria gwetha na mimera iria itheragia rera ria nyumba ni mimera no gwetha guthie the ciana nja kana hihi ni mimera ukuruta na mimera iyo no mimera iria turi nayo guku turi nayo bururi uyu mimera common kindu tuonaga no tuti uhoro wa tugakihituka ni kwaga umenyo tugakihituka no riu technology kuringana uria yokire ungithie internet-ini ni ukuona information ungi search indo ya cleaners ni ukuona research ikitwo mafururi mangi to nginya twike research we can get info not to get information kuma internet he mundu ungiwekite research tumihuthire ucio tiguo ugi ucio niguo kuhuthira wira wa mundu ungi gukorwo ugikurehera umi tariu research yekirwo ni NASA
nasa kia magiki kira kioteti shati kia magiki kioteti kule nasa ge ekologo kuruli wa Amerika itago National Aeronautic Space Agency oh haya matu waraga doku wa mweli nimekile research 1989 ya mimerelia common indo area ere kuturi nayo no magihuthira na cheba ile marathi nacio kana crafts ile marathi nacio space cia gutheria riera instead ya gukuaga oxygen nyingi makahuthira mimera magatheria riera ria thini wa crafts cio na mimera yo mekire research na mimera 25 na mimera ni mimera common tuli na mimera wetago bedroom plant bedroom plant leto alege wetago snake plant utuko rutaga oxygen no mimera ile ngirutaga carbon no wo rutaga oxygen utuko na muthenya ukaruta carbon kwoguo uigagwo bedroom nigetha utuko matha maria uri toro mundu ndagathi oe o kimuti aige gwake bedroom no gikoni nikyo gigutharana nake kiria ndugathi uthura muti oguo wahota guthie mutharane nakio oxygen ile urabatara gikoro na uyo kirahuthia kwoguo hari selection criteria ukamenya kwa identify uyo mumera urutaga ki urutaga oxygen ile urabatara ile ri bed hau niho utuga ugiri wi mbere ya hinya ugi uyu ri ni ugi ukoretwo kihuthira ginya ukorwo ugietha kihonia kia mirimu ile tukorwo nayo bururi-ini na to bururi-ini ni thi yothe turathi tukaigua ng'ania ri uyu ni aremereirwo ni mwiri githi no kaundu angihotire kwihonia guku wanjira solution ni cio wethaga guku solution twethaga solution cia plants miturire-ini iyo ino turi nayo turi na ginya mimera irahota ku address mathina ma mwiri mbere no itu tubetwo twabirwo ni ngai turiage mainly plants vegetables and fruits no riu ni twakararirie uhoro ucio wathani ucio wa ngai tukiria a lot of carbohydrates nyama michere chipsi indo icio ni irathukia mathonda ni irathukia miri itu rukuo tubatie gucoka hare tucokie rwi mukaro nigetha tucokerere muno mimera na ni twikete research tukona tukageria gwethana na mimera iria ungihota kuhuthira iri ta vegetable or a herb nigetha wigitire mwiri waku na still tuli na mimera ya herbal plants iria tuhotete gukorwo tugicollect tukacollect tugacicokaniria hamwe tugaci study tukamenya niki iri nakio bata wacio tugacoka tugaci multiply nigetha cingihe nigetha twathomithia mundu uhoro wa kindu akahota ku access kana akonagia onake agathi kuhanda that is the issue nigetha mundu wothe akorwo na kaplant ga kuhanda kuma hau riu niakuona akagia na mbegu ati twambe tumenye ni iriku twambe tumenye ni iriku tuciciarithanie twamenya ni iriku tucicollect ugathi waki multiply tucoke tuonie andu tumathomithie mihuthirire acio broeri wa Kameme TV nie guku dingi amba kuma tondu ni wake igwa ni twambe tumenye ni kii turaga ni kii turenda tucoke twoe tukiongerere na tukurehere o hau uri muthenya wa umuthi nguma na ugima mweraga wa mwiri na nyume na mbeca muko-ini ni guku gwa kayu ka murimi na ngukwira ta Kenya mbethiururuke guku i menya ni kii ngukurehera ikereka ria keri tugathi haraya